Itura ria Icaberi Gatundu ya Muhuro County ya Kiambu, maobitha borithi maronekana marangeire kiingiriro kia mucii uyu. Na kuringana na abitha utanenda kugwetwo wa ceceni ya sub-county ya Gatundu, maobitha kuigana ni matumitwo gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Muhuro, gukirikana aingi ao matumitwo guthiururukiria mucii gwa family ya Kenyatta. No na thengia wa maya mothe, mihango yatinda o ta mutugo itura-ini riri, andu magithie na mbere na mihango yao. O borithi marokire kuingata gikundi kia nyanake gikugeragia kuingira ngundu-ini ya Kedong County ya Narok, mugunda uria ugwetanagio na family ya Kenyatta. Kuhitukira mbica ici cia thimu, mugunda ucio uronekana urangeirwo ni maobitha borithi thutha wa nyanake icio guthukangia rugiri. Na kwa mucii kwa mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua, kaunti ya Kirinyaga, gwatinda maobitha borithi kona ciothe. No akiaria na Inooro TV na njira ya thimu, OCPD wa Gicugu Edward Ndirango augite maobitha acio megutumitwo itura-ini riu gutabania miungururio o ta mithenya iri ingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wambui.